kaunti ya Murang'a hamwe na muingi ni moritie atongoria gutabanio ũteti wa thayo rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra oro muthenya toria Victor Kinothia aratarĩria nĩ rĩtana rĩnyitĩtwo mbaru nĩ nginya gĩkundi kĩa ma MCAs kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Rĩrĩ ithurano cia mwaka twerekeire ithiĩte na mbere gũkuhĩrĩria ũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrathiĩ na mbere kũhiũhia ngwatĩro ateti makĩriũnga kaunti-inĩ itiganĩte kwendia cioneki ciao na kuona maita maingĩ bũrũri nĩ ũgũmagĩrwo nĩ ngũĩ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene, atongoria makanitha hamwe na mũingĩ nĩ meyumĩrĩtie na kũria ateti gũtabania kambĩini cia thayũ. Nĩ tũroria ateti meke kampeni na njĩra ya thayũ nĩ tondũ nĩgetha gũtikagĩe na bara thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa kampeni, nĩgetha ciana citũ cianake itikatuĩke atĩ nĩ igũtũma kwage thayũ. Tungependa wakati wataleta kampeni zao huku wauze sera sana sera zao wazilete kwa amani. Hiyo ndio maombi yetu. Onao mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kwaga gwĩtĩkĩria ateti kũmahũthĩra na njĩra ya gũcũgĩra ngũĩ na ithenya-inĩ rĩu onao kwĩrũgamia iturwa itiganĩte. Nĩ rĩtana rĩiyũkĩtio na kũnyitwo mbaru nĩ MCA wa wadi ya Gaturi Esther Mwĩhaki na mũrunawe wa wadi ya Singa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Kĩrũga Thuku, arĩa marĩtie mwena wa Gaturi igongona-inĩ rĩa harambĩ ya gwaka kanitha. Twende kũria mbeũ itũ njĩthĩ igerie mũno gũgĩthurano ithure andũ arĩa mena kĩoneki kĩega kĩa matũra maitũ na matige kũhũthĩrwo gũikiria andũ arĩa angĩ mahiga kana gũthiĩ kurumana. Ona no marũgame bũrũri wĩna democracy. Nĩ ndĩrenda kwĩra ona our principles mahegere atumia kanya mamahingũrĩre mĩrango, and especially our society, andũ arĩa matetĩkĩti atĩ atumia no matuĩke atongoria, mamahe rũtha moke nĩgetha magiginyane ona o mone mena hinya. Kĩo ndĩrehoya na rĩtana inene ithuĩ mbeũ njĩthĩ makĩria kuma Mount Kenya thaĩ nĩ cia cigũrũ mũno, nĩ tuona kũra igũrũ atongoria matiraiguana na magatuĩka agwĩta mbeũ njĩthĩ magatuĩka akũmahũrithania makamane t-shirt cia andũ magatuĩka gũcina, na ikĩo tũreyumĩria ta mbeũ njĩthĩ tũtukagĩria andũ othe tukĩmeraga matigũthĩkĩra kũhũthĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Victor Kinothia nĩ riboti ĩyo. Atongoria kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ honge itiganĩte thirikari-inĩ nene na cia kaunti hamwe na ikundi cia andũ endi mwega kũnyitanĩra hamwe kũrũa na ũgwati wa ciana kuoha nda na ihiko cia tene mwena ũcio. Riboti ĩrĩa ĩrĩa kũrekererio nĩ kanjũ ya ũingĩ wa andũ na ũthii wa na mbere yonanĩtie kaunti ya Laikipia arĩ kũmwagwo kũrĩa ciana nini iremagwo nĩ kũrĩkia mathomo mao kumana na kuoha nda irĩ nini. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Matongoretio ni Senator wa Laikipia John Kenyua, atongoria kaunti-inĩ ya Laikipia ni makumithĩtie ciĩko cia ciana nyinyi kuoha nda na kũhikithio kĩa hinya, kuria maugĩte ũyũ nĩ ũgwati mũnene ũrĩa ũkũrĩire maitho ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno na wa bũrũri ũrĩ wothe. Watoto si wasichana, hawa ni watoto. Nimeona mtoto wa darasa la 4 ati anapachikwa mimba. Hiyo ni aibu, ni aibu, ni aibu. Oho nĩ mamenereirie mũtugo wa ciana nyinyi gũtindĩkĩrĩrio ihiko-inĩ gũkĩgerio kũhumbĩrwo kĩrĩa kĩonekaga tarĩ gĩconoko gĩa kuoha nda. Nĩ morĩtie aciari gũteithĩrĩria ciana ici gũthiĩ na mbere na mathomo mao thutha wa gũtanahĩrwo. In this day and age hatuwezi tukua tukiongea story kama hiyo, kwa sababu huyo mtoto huyo ndio ataliplace Mario baada ya miaka 20 na 25 na 30 ndio atakuwa MP wa kesho. Nĩ morĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre gũthitangaga ekwĩrwo angero ici cia kũhira ciana nda ithenya-inĩ rĩa kwarĩrĩria macira maya nja wa igoti marĩa kaingĩ matakoragwo na umithio na gũtiga ciana ici itarĩ na kĩhoto. Mtu wa zaidi ya miaka 18 atunatafuta mtoto unampachika mimba, alafu unataka watu wakae chini waanze kuongea. Hilo si jambo litakubalika hapa kwetu Laikipia na hasa hapa kwetu Rorya. Please, haitawezekana tuongee story ya mtoto ambaye ni wa darasa 6, darasa 7, darasa 8, darasa hapa primary ambaye amepata mimba. Please,
please, in this day and age, hatuwezi tukua tukiongea story kama hiyo. Kwa sababu huyo mtoto atongoria aya aria maritie hindi ya ukungwiri wa miaka 70 wa kwambiririo gwa thukuru wa All Arinyiro uria ukoretwo uhotithitie kwambatiria ikiro cia githomo kaunti-ini ino makiria kuri ciana cia airetu ni moritie kugia na mucii wa guthaitira ciana ici iria ciahonokio kuma ihiko-ini. Chief, you must deal with these guys and you must not spare them. You must deal with them cacophoniously. You must deal with them. Na hakuna haja ya kupembelezana na mtu ameshika mtoto. Ripoti ya ica ikuhi ya kanjo ya uingi wa andu na uthii wa na mbere yonanitie kaunti ya Laikipia ni imwe ya kaunti iria iri na namba nene ya ciana kuoha nda na kuremererwo ni mathomo. Angiribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Kimako Laikipia ndirona twacokererie na riboti kuma iharo-ini iria tuharĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Kata Wanjohi.